Itũũra-inĩ rĩa Tasia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi ya irathĩro icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Nairobi nĩkuo tũcamanĩtie na ariũ erĩ a Anne Wairimu mohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 160 kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru na arĩ materetange na tata wao ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 6 rĩu ũkoretwo akĩmahĩmbĩria na rwendo rwa mami wao na nĩ kuma maitũ wao oha thabarĩ atarĩ ecũrania gũcoka na mũciĩ. Susan Njoki ũrĩa nĩ mũciarĩrwo wa itũũra rĩa Thubukia Naikuru nĩwe ũtũire na mũrigo wa kũũmĩrĩria ciana cia mwarĩ wa nyina na nĩ kuma oimagara na ndaigana kũhũndũka na mũciĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Susan Njoki kuma mwena wa Subukia ngaikarĩra Embakasi. Tũciarĩtwo twĩ ciana 9, airĩtu 5 anake 4. No ũcio wathire nĩ my sister Anne Wairimu nĩwe tũtoĩ harĩa athire. Kwĩ 2020 January nĩguo my sister aheagwo handũ Gĩbarũa nĩ mũtumia wetagwo wa Kibe. Na hau mũno mami nĩamũkinyĩrire. Hau mami mũno nĩamũkinyĩrire akĩenda kũmenya kũrĩa athire. Akĩmwĩra na tondũ nĩngũheaga irio rĩ coka gwĩ ciana Subukia. Cokera ciana icio nĩ nini mũno. Rĩu nĩho mũtumia ũyũ amwĩkĩrĩire waru. Na kumana na hau my sister nĩ okire akenina thikũ ĩmwe mũthenya ũcio okire araire na akiuma na gũthiĩ. Hau noho acokire agĩthiĩ tũcoke kũmuona rĩngĩ. Hau nĩho athĩrĩire biũ na tũrĩ mũtumia ũcio twamũkinyĩra augire ndoĩ na ndoĩ. No nĩ tũĩ nĩwe warigire nake mũico. Yarutagĩra wĩra Karau nĩ mũtumia mũhete Gĩbarũa. No after gũcoka rĩu mami akĩmwĩra ciana icio nĩ nini mũno coke gwĩ ciana. Rĩu nĩ acokire. Okire akĩrara mũthenya ũngĩ agĩũkĩra agĩthiĩ. Agĩtiga thimũ agĩkua gĩbandĩ. Wairimu ũrĩa nĩ nyina wa ciana 4 tũratarĩrio arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra na nĩ aheagwo kĩbarũa nĩ mũtumia marigainie itũũra-inĩ rĩa Thubukia Naikuru na rĩrĩa wĩra wa mũgũnda wanyiha Thubukia mathiaga mũgũnda-inĩ wa mũtumia ũcio ũrĩa ũrĩ Rũriĩ Ol Karau kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Mami he mũtumia marutaga wĩra Thubukia marĩ mũno nake. Mũthenya mũtumia ũcio marutaga wĩra nake rĩ kĩwĩra bambate Karau mathiĩ wĩra tondũ aina mĩgũnda 2 Thubukia na Karau. Rĩu mathiĩ Karau matondũ kũrĩa handaga waru rĩ mathiĩ makarĩme waru nĩgetha ainũke nacio gũkũ mũciĩ. Rĩu mathiĩ kũrĩa Karau rĩ yani nĩ thikũ 3 atacokete mena mũtumia ũcio wa ũcio ndetwo wa Kibe. Rĩu kuma na hau thikũ 3 ciathira rĩ nĩguo mami acokire mũciĩ. Mami acoka mũciĩ mũthenya ũcio rĩ mũthenya ũcio nĩguo okire nokire na waru nokire na tũindo twa kũrĩa. Ũka tondũ twarugĩte irio twatigĩte tũrĩana tondũ ciana 4. Rĩu we nĩwe wamaroraga? Niĩ ndamaroraga rĩu tondũ nathiĩte kwetha twaru na kũrĩa Ol Karau. Mũndũ wa nduakini mũno tondũ andũ harĩa athiaga kũrigĩ bado andũ nĩmamwendete mũno arĩ mwĩrutĩri wĩra mũno. Ona andũ mũno nĩmamwĩta njĩgi mũno kũmwĩra rũciũ karoka tondũ nĩrĩa marutagĩra wĩra na ngoro ĩmwe mũno. Ĩndĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2020 Wairimu kana nyina wa Ndirangũ na ũrĩa oĩkaine nĩainũkire orota mũtugo na thutha wa kũharĩria ciana ciake igakome amerire mũkome ĩndĩ mũmenye nũ ũkamũkĩria rũrũ rũrakĩa. Ciugo iria ciana ciake itataũkirwo gĩtũmi kĩa nyina wao kũmera ĩndĩ nĩcio ciarĩ mũthia wao kwaranĩria na maitũ wao. Yo ndarĩ class 8. Ariende class 8. Ayũka agĩkora tũrugĩte wega akĩrĩa na mami ndarĩ handũ arĩ sawa biũ. Twarĩa twĩthiĩ nĩgetha tũthiĩ tũtere twahũna twenda gũthiĩ gũkoma rĩ he kiugo mami atwĩrire agĩtwĩra mũmenye rũciũ nũ ũkamũkĩria rũcinĩ. Niĩ ngĩmwĩra we no ũgatũkĩria rũcinĩ tondũ nĩwe twĩtaga rũcinĩ. Akiuga haya. Kubona hau rĩthĩ tũgĩkoma. Rĩu hau ũguo twamenyire ũrĩa gwathiĩ na mbere tũgĩtokoria athiĩte atiga tũhingia na nja. Atiga hinga mũrango na nja na agĩthiĩ. Tũtimenya umire mathaa marĩkũ.
twiga tutige toro brother-ini ũrĩa mamũkombore after mũthuri gũkua Subukia town makĩmwĩra ithe tũrĩrĩhaga nyũmba no kiugo irio na school fees no ũrĩmenyaga ũrĩa ũrĩethaga rĩ kumania na hau nĩho irimũ itũrĩire no ni njuga onjo wa kibeni wakoragwo nake to obvious ni wamũheira wa gĩbarũa mwene wa Karau na mũthenya ũcio nĩgũkĩra kikinyeni ciana irio na agĩthi acokire kuonekana rĩngĩ thabarĩ ya kũmwetha irimũ itu nĩ ũrĩa ũteyaragia na ndũngĩmenya thĩna wake harĩa ũkirĩire no hau gwĩciria mũno hau nĩguo heta kaũndũ ka mũrake ndũngĩkĩmenya tondũ omire ũguo na gũtiga ciana na nĩ amerire rũciinĩ mũkamenya nĩ wakamũkĩria agĩtiga thimũ agĩkua gĩbandĩ akĩakĩra ciana menye nũ ũkamũkĩria rũciinĩ mũkamenya nĩ ũkamũkĩria na niho after kuma rĩu Karau okire agĩtiga ciana na agĩthiĩ biũ kwa mũtumia ũcio tondũ mũtumia ũcio nĩwe ũkoragwo nake nĩwe warigirie nake na ũma wa ũhoro matigana kuona wa kũmũkĩria amu nyina wao nĩarĩkĩtie kumagara makĩciria athiĩte o imathĩro na rĩrĩa marĩ na itanya nĩekũhũndũka akuĩte rĩgu o ta mũtugo wake wa mbere ũgĩtuka ũgĩtuĩka kiumia mĩeri na rĩu ĩtuĩkĩte mĩaka makiuga maitũ wao nĩaikara o kũigana ithuĩ tweciria athire wĩra kawaida tũkĩmweterera nginya hwaĩ-inĩ ndacokire tukĩambi kũhũrĩra anti tukĩmera mamda yaracoka tukĩmweterera ndacokire mũthenya wa mbere ũgĩthira wakerĩ taguo ũgĩthira ũguo tukĩambi kũmwetha tũgĩthiĩ kũrĩria kuko wa kĩbũ tukĩrwo kũu ndonekanĩte hĩndĩ no wamwĩra ũguo hena andũ maikaraga kũu gwake aruti a wĩra rĩ mera matimuonete kĩndũ maraiguĩte Karau tuge mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mwega ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ ho twakoragwo na gĩkeno mũno hĩndĩ ĩrĩa athiĩ ũguo rĩ twe ndũkoretwo wĩ mwega tondũ nĩ wamwĩciria mũno ũkarigwo mami athire kũ tondũ athire ũrĩa tũĩ harĩa athire na nĩ kaũndũ karitũ mũno ngoro-inĩ thĩinĩ korwo no tũiga mũno nĩkĩ hathiĩ na mbere tondũ mami atĩ mũndũ amũrakarĩtie kana tũkamũrakaria arĩ o sawa ariũ a Wandirangũ mainamĩte ngoro magĩtũtarĩria ũrĩa mũciĩ wao waharaganire kuona rwendo matũraga naruo rwa kwenyũra na mboco rĩu nĩ rwahukire na nĩ thutha wao gũtigithũkanio ĩndĩ makiuga no mĩĩrĩ yatigithũkanĩrio no ngoro na meciria ikoragwo ciohithanĩtio nĩ rwendo rwa maitũ wao tũno tũikara twĩ hamwe tũrĩ othe ana kuma mami athiĩ rĩ mwana ũyũ agĩthiĩ mwena ũyũ akĩona ta haritũha biũ tondũ andũ ũyũ mwana agera marĩkũ harĩ tũkorwo twĩ kando twaikarire kando kira mũndũ ũrĩa twamete gũikara nake ti ũguo tũrĩona tofauti ya warĩ hamwe waikaraga wĩ hamwe no thaa ici andũ me kando gũtirĩ mwana wĩna ũrĩa ũngĩ no mwana kando ona nĩ maiguaga mena ihoru ngoro-inĩ mũno nĩ kũrigwo kũrĩa mamu wao wathire no na ciana nini bado ũyũ wa grade 8 no ũyũ wa grade 3 na tũmenake tũtũ tũnini ona makĩruta wĩra matirĩ na hinya tondũ mauga twĩkira ũguo na tũkĩrutaga wĩra tũigua tũhinyĩrĩkĩire ngoro nĩ ona mami witũ tũrigaga kaĩ athire kũguo atagacoka Anne Wairimu kana nyina wa Ndirangũ wathire kũ Wairimu nĩ ndacoka rĩngĩ nĩngeranĩtie nawe gũgwetha hakũigana nĩ ngwethete kwa ihinda ingĩhoa coke na mũciĩ ciana ciaku nĩ ciragũbatara nĩ moragia kũrĩa wathire na matiagũhĩtĩirie ingĩhoa tu ũcoke mũciĩ tondũ mami nake nĩ ahurũkira agwetereire nginya akĩhurũkĩra ingĩhoa tu biũ ũcoke mũciĩ ũcokerere ciana ciaku nĩ makũhitaji mũno nĩ moragia kũrĩa wathire no kwa mami tũcokerera ingĩkũhoya ũrĩa mwandĩkĩte kana ũngĩkorwo nĩ handũ wathire ũgĩkĩhika ndahoya ũcokerere ciana ciaku nĩ maragũbatara mũno Wairimu na korwo nĩ mũndũ wa kũhĩtĩirie ingĩhoya ũcoke na mũciĩ tũgũkũnyitĩrĩra harĩa tũkũhota ingĩhoya mũno na gĩtĩo kĩnene mũno ũcoke mũciĩ no ũrĩa ũngĩkorwo mwandĩkĩte tondũ obvious kũrĩ mũndũ ũranyona ndahoya tu narĩ amũreke nĩ ũndũ wa tha cia ciana narĩ acokerere ciana ciake ingĩhoya na gĩtĩo kana okorwo nĩ kũika wathire ũkĩhika akũrekererie narĩ ũcoke na thutha ciana ciaku nĩ ciragũbatara mũno rĩu nĩ ihoya ningĩ kũhoya mami nĩ Francis Ndirangũ mwana waku wa mbere na watũtigire twĩ anini wandigire ndĩ class 8 aici ndanenehire na miaka 21 ngĩkũhoya tu mami harĩ ũgĩkorwo ũrĩ coka na mũciĩ tũrakũmici twĩna ihoru mũno tondũ tũtimenyaga kũrĩa wathire
timenya mari ogeragira kegi kohoya ni mami coka twina muci turakomisi Waweru na Umi Danieli atira makijuria wathire kugarigwo gumera atia tondu batutigia roguo tutiakuhitiirie au kumomia nyumba ugithie hari ungikorwo ri mami coka na muci turakomisi muno mami coka na muci tu akoshi tu ni igukena atugucoka ni thayo muno modena mwikikuya Mom hana wedi mudako wetu hari ungikorwo uri turihoru bro tungiho ucoke na muci turiko kuria wathire miaka yothe miaka 6 tunaomba tu urudi pamoja tu huko ule mtu amekufunga tu akufungulie urudi tu nimekumisi sana dada nauliza unaenda wapi na Umi dirangu ndio tukifanya kazi tunafanya tu tukiwa na stress nyingi tunashindwa tunafanya ni kitu tunajipea tu nguvu tu tukiomba Mungu tu arudi meacoke na muci coka tu na muci mama rudi tu na kuomba tupenya tu huko kuna uchungu kwa roho tunaomba tu urudi maisha yetu taendelea vizuri hivyo tu nimeweza kuambia tu mama urudi ikoretwo iri miaka 6 ya ruo maithori ro ndumwe na matarania kuri ciana cia mutumia ti Hana Wairimu wa Waweru na aria maikaraga itura ria Subukia kaunti ya Naikuru magicurania kuria maito wao athire amu ihinda-ini riu ndari ahunduka na mucie riu makimuria acoke na mucie na ari ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo. Ino ni tabarira ya Wathire kuna Inoro TV kuma Embakasi guku mucie wa Nairobi na nie njetagwo Sam Njuguna.